gwakinya nĩ ũhoro wa ũreri-rĩ, andũ marĩ njĩra ciao cia kũrera. No rĩu nĩ hakinyaga handũ ũkona atĩ aciari matiraikarania, no nĩ marageria kũrera mwana wao ona matiganĩte. Ĩyo nĩyo twĩtaga co-parenting. Ũgakora o mũndũ arĩ na mũciĩ wake, nĩ matiganire, no tondũ merĩ na mwana hamwe-rĩ, no nginya mathiĩ na mbere na kũrera. Ciana icio nĩ igeragĩra moritũ matiganĩte, to ta rĩu ũguo nĩ ũrarigwo, ta rĩu ũguo mwana wako nĩ matiganĩte, nyina wako nĩ matiganĩte na ithe-rĩ, egwĩta mũtumia wa ithe atĩa, egwĩta mũthuri wa nyina atĩa. Na ciana imwe ikaigua citirenda kũmwĩta dadi, tondũ rĩmwe toko mũtumia ena mũndũ mũnina nini kũmũkĩra, rĩu ona ũkona ũtiganu wa mĩaka ndũrĩ haraihu mũno, rĩu gwakĩrigithia dimensions icio cia family ĩyo cigũikara atĩa. Na ningĩ nĩ harĩ ũhoro wa non-parenting. Rĩu nĩ kũrĩ ningĩ aciari meheretie ũreri from on the table kabisa kabisa, ndarerũmbũiya na ũreri wa ciana ciake. No tondũ njĩra ya mũndũ mwegeragĩrwo gũtuka-rĩ, thĩinĩ wa studio ndirĩ nyiki, tũrĩ na atarani mekuo na nĩ megũtũtarĩria ũhoro ũyũ tũrarĩrĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa studio, nĩ mekwandandũra mĩario ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa studio, koguo nĩ mekwandandũra ndereti itũ, koguo ndũkehere mĩtambo-inĩ. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũrĩ na Catherine Wangeci nĩ mũtarani, tũrĩ na Captain Rogers Mũnene, nake nĩ mũtarani na nĩ mwandĩki wa mabuku, na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio mũrĩega. Gũkũ tũrĩ thĩinĩ wa kanitha wa Rivers of Life Kagio, na koguo nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno Apostle Dedan Gĩkunju na timu yake yothe nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni kũndũ gũkũ, tũkagĩa na tabarĩra, tũkagĩa na gĩikaro kĩega nĩgetha tũikare thĩ twaranĩrie na tũgĩe na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twambĩrĩrie ndereti itũ, na ngwambĩrĩria na Wangeci. Wangeci, maũndũ mau ndatarĩria-rĩ, nĩ ndauma nja wa marĩa tũrarĩrĩirie kana nĩ ndagweta tũrarĩrĩria ũhoro wa co-parenting na non-parenting. Andandũra ndereti itũ. Nĩ wega mũno. Reke nyambe njuge hĩndĩ ciothe Ngai akũhe kĩheo kĩa mwana watuĩka mũciari, na gũtirĩ kĩndũ gĩgacenjia ũguo, kana ũrĩ na mũthuri kana ndũrĩ na mũthuri, kana nĩ mũraikarania kana mũtiraikarania, nĩ watuĩka mũciari. Na koguo-rĩ, nĩ wega mũno kwamba kũmenya role yaku rĩrĩa Ngai akũnengeria mwana ũcio nĩ ĩrĩkũ. Unfortunately, nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ, tondũ korwo gũtirĩ maũndũ macio njeri tũtingĩrarĩrĩria kĩbindi gĩkĩ, tondũ mwana akĩbataire kũrerwo nĩ aciari erĩ, no nĩ gũkinyaga handũ ũgakora nĩ kwarehe thĩna, hihi andũ nĩ matigana. Na co-parenting nĩ kuga inyuĩ erĩ mwĩna jukumu ya gwĩka atĩa, ya kũrera mwana ũcio. Na hĩndĩ ĩrĩa mũra-co-parent, no kinya mũkorwo na rules na regulations, tondũ andũ amwe yes nĩ mũrarera mwana, no tondũ ũrĩ na ũru wa ngoro-rĩ, nĩ ũrageria kuonia mwana ũyũ ithe nĩwe mũru kana nyina nĩwe mũru. Ĩyo ti co-parenting. Co-parenting nĩ njega nĩ rĩrĩa mũraiguana mũkerana okay, nĩ ithuĩ twahĩtanirie, no mwana ũyũ nĩ abataire kũrerwo ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo-rĩ, woya mwana ũyũ akorwo nĩ gũgĩthiĩ nake weekend kana kũrĩa kũngĩ-rĩ, mũhe maũndũ positive marĩa magũtũma akũre. Na niĩ ndĩ nyina ndatigwo na mwana ũyũ, reke ndige kũmwĩkĩra thogothogo, because waga gwĩka ũguo tũtiheaga ciana citũ a chance to be a child. Mwana akũraga, mwana wa mĩaka 5 nĩ ũmwĩkĩrire mathogothanio marĩa matũmire mũmere na mũthuri waku. Rĩu-rĩ, mwana ũcio ndangĩtuĩka mwana. Koguo andũ arĩa mara-co-parent nĩ wega mũno kũmenya ũyũ nĩ mwana abatiĩ kũmenyererwo, thĩna wanyu ndangĩmenya kũrĩa waumire, we nĩ gwĩkora ekorire. Koguo-rĩ, ũrĩ ithe kana nyina wa mwana ũka-parent o kũrĩa ũrĩ ũkĩmenyagĩrĩra mwana ũyũ. Kũrĩ andũ angĩ makĩdecidaga matigũtuĩka aciari, non-parenting ũguo njeri atwĩra, waituĩka werĩ nĩ weheria for whatever reason. Nawe watigwo ũtuĩka nyina na ithe wa mwana ũyũ, tondũ rĩu-rĩ, mũndũ wehera ũgwĩka atĩa? Githĩ to kinya ũkĩrere mwana ũyũ, tondũ mũndũ nĩ akuaga na ũgatigwo na mwana. Of course no kinya gakorwo ĩrĩ painful, tondũ hihi nĩ ũrona ũcio akĩrĩ na mbeca kana ena maũndũ marĩa mangĩ, no we watigĩrwo mwana ũyũ, tigana na ũcio ũtarenda kũ-parent mwana, nĩ wega ũkamenyera mwana ũcio ũrĩa wothe kũngĩhoteka. No ultimately njeri korwo no kũhoteke, ciana nĩ irerwo nĩ andũ erĩ ũrĩa kwagĩrĩire, no gwakĩrema-rĩ, onawe ũtuĩke mũndũ ũmenye mwana ũyũ nĩ mwana na enda gwĩka atĩa, kũmenyererwo. Thengiũ mũno Wangeci. Njoke kũrĩ Captain Rogers njũrie atĩrĩrĩ, co-parenting-rĩ ĩrĩa yũkanagia na challenges ihana atĩa? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu njeri. Otoguo Wangeci aroiga, ũciari nĩ wĩigĩrĩrĩki. Ũciari nĩ wĩigĩrĩrĩki
tondu wigiriki ucio ni wandu eri mendanite makaingira thiini wa kibiko. Na kibiko ni na njira igiri kana ithatu guo. Imwe ni active, kuu ni kuga muthuri na mutumia maikaranitie. Iyo ingi ni passive, kuu ni kuga matiaikaranirie no ni tondu wa mawigwi ma mwiri wao ni magicemanirie na makigia mwana. Na ya gathatu ni tondu wa njira ta gikuo. Riu wendo ucio kana urumwe ucio either way ni wa mabaire mwana na nigetha makore magirera mwana ucio no nginya gukwe kwina urumwe wi thiini. No kwi mabitia mekikaga na mabitia ma mbere ni ati andu aya eri wa mbere utiari mubango ona utiari wendo wao wari kiria tungita mutino. No kubitukira mutino ucio ukiuma mwana tutingiuga mwana ucio ari mutino ona kwa wendo uria wiki ni wari mutino. Wa keri ni andu aya matiari mamenyanite matena ikarania, koguo maingira thiini wa kibiko nirio mathie kumenyana na manja ku discover ati uyu ni ngurani na uyu ni ngurani, uyu areretwo gikwa na njira yake, uyu akarwa gikwa na njira yake, maga kuingirana nigetha matuike kindu kimwe. Undu ucio ni uretaga mbara nyingi muno igutuma aciari aya matigane na matigana tondu makina mwana nigukagia na undu witagwa co-parenting. Aikwa ni mekuiguithania ka kwina pressure igutuma marera mwana uyu bamwe kana parenting umwe wa aciari acio agatiganiria ureri uria wa mwana. Thengio muno njuke kureganira twina thini wa studio. Uhoro uyu wa co-parenting kana aciari aria mararera ciana ciao matari hamwe ri, situation iyo ikoragwo hana atia kana ureri ucio ukoragwo tari atia na ni morito mariku makoraga ureri ucio? Njitagwo Monica Kamau na njuge nie ndarelio ni single mother tondu my father ni apasite miaka ndi wa miaka 2 na ureri ucio wari muritu muno tondu na githomo kiari na thina agicoka kiambirio kuingirwo ni in-laws. Koguo ni no njuge korona okuboteke tigane gikuo kiu giokire muciari mari eri no marere wega gukira muciari umwe tondu na ngikura ni nderiragiria muno gugakorwo ndi na muthuri urakia ni undu wa ciana ciakwa, muthuri responsible of which ngai ni akinyanirie na ni nyonaga andu manyitanirie uguo kiria ureri ucio ni ukoragwo umwega gukira wa single parenting tondu mami na strainire muno guthoma gwitu ona kwigumba ona maundu mangi mingi. Koguo ni no njuge atiriri divorce ti njega, separation ti njega, no tigane guku giukire andu mathie na mbere na kurera ciana me bamwe. Thengio muno. Thengio muno Njeri, marito makwa ni Gikunju. Kwina undu ingionda kuga ukonie co-parenting especially mwena ukonie ciana tondu tariu mutumia angekorwo ni matigana na muthuri wake and for some reason ni ahikio ni mundu ungi nake muthuri ni ahikia mundu ungi na marari na ciana, kana gaka riria mareka co-parenting kangithie gucerera ithe kende ithe uria wagaciarire gukira ithe uria hikitie nyina wonaga acoka kangiaria maundu positive maithe uria wagaciarire uria mataikaragia na nyina no ka affect marriage ona njira nene muno. Koguo maundu maria makoniĩ uria ciana ciriritaga na their biological and acquired parents nimekwenda marorwo na njira keen tondu even in the process no tukore ciana icio ni twaci lose emotionally ni undu wa kwaga kugia na acceptance iria irabatarania. Thank you. Thengio muno. Reke twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tuthie na mbere na ndereti itu nigetha tuthie na mbere na kumenya ni atia tungihota gwika nigetha ona kono co-parenting ri ikigacire nigetha ureri ndugateanirio. Tuthaka hinda gatari kuraihu. Thengio muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitana thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrarĩrĩria ũhoro wa co-parenting kana non-parenting. Nĩ kũrĩa aciari matuaga niĩ ndikũrera agakĩeheria oro biũ onako mwana nĩ wake, na nĩ tuona ona rĩmwe mũndũ hihi nĩ gũkuĩrĩrwo nĩ mũciari ũmwe, mũciari ũcio agakorwo ndarĩ active thĩinĩ wa ũreri. Nayo co-parenting nĩ twatarĩria atĩ nĩ ũrĩa aciari mararera matarĩ hamwe, matarĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũmwe. Koguo reke tũthiĩ na mbere na ndereti ndũkariganĩrwo atĩ ũngĩkorwo nĩ ũrahĩtũkĩrĩirwo nĩ kĩbindi ndũkamake thĩinĩ
wa Viusasa ibindi citũ nĩ cicokagĩrwo, na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube nĩ gũtũkora kuo. Angĩkorwo ndũrĩ na area ĩrĩa ya kũnyitithia Inooro ndũkamake, thiĩ thĩinĩ wa YouTube ũrore Inooro TV live mũthenya wa Tuesday, nĩ ũgatũkora kuo na nĩ ũkũhota kwĩrorera Inooro. Twĩ thĩinĩ wa platforms ciothe cia social media tũreita Citizen Digital, Citizen TV na Inooro TV. Koguo wakora ka video gaitũ na hau ndũkahĩtũke, tiga woni waku, tiga comment na ũshare, ona njĩra gakuo kau kararĩ kega, kaga kuo kau gatirarĩ kega, gacuĩrĩ kau angongera atumĩtwo mũndũ ũyũ ũkĩendaga njuĩrĩ kũrĩ ũrĩa ĩthondeketwo, aranĩria na ithuĩ. Reke tuthiĩ na mbere na ndereti itũ. Wangeci, challenges cia co-parenting nĩ irĩkũ? Nyambe njuge mawatho maitũ ma Kenya, mwana ũtakinyĩtie 18 years anengagĩrwo nyina, na gũtiramakania kana nĩ ũrĩ na capability, no anga gũcenjetie rĩu, but more often than not gũtuĩkaga mwana anengerwo nyina, na rĩrĩa anengerwo nyina rĩ, githĩ co-parenting ĩno tokinya ithe akĩoneke in the picture, na ithe akuoneka in the picture nĩgetha provide, nĩgetha akĩneane mbeca, nĩgetha eke maũndũ marĩa mangĩ. Na complaints iria nyingĩ tũiguĩte nĩ atĩ wona ndakũnengera mbeca nĩ ũndũ wa ciana ici rĩ, nĩ ũndaivataka ũgatwara kĩ, ũgatwara kũndũ kũngĩ. Rĩu hau no hakorwo hena conflict, especially angĩkorwo ciana cianengerirwo nyina na agĩtuo nĩwe responsible na ciana ici, ithe wĩra wake nĩ kũneana mbeca. That can be a problem. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nyonete nĩ atĩ the schedules probably ũraheo ũgĩre mwana kana ũrĩa mũrabanga na kuoya mwana, it can be a challenge. Na rĩngĩ mwana ũyũ rĩ wamũgĩra kũrĩ nyina, wamũtwara kũrĩ ũrenda kũmũtwara gũkorwo ti kũndũ conducive, kana toguo twatarĩrio rĩngĩ aratwarwo kwa nyina ũngĩ. Koguo co-parenting no kinye kũrĩ very intentional, nĩ atĩa tũrĩkaga hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na mwana rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ tũrĩkaga, rĩrĩa ndatigwo na ciana rĩ, nĩ atĩa ndĩkaga, nĩ maũndũ marĩkũ ita-exposaga mwana kũrĩ we, nawe rĩ nĩkĩ ũtarĩ-exposagĩra mwana, mũgakorwo mũkĩmenya mwana ũyũ nĩ arabatara kũmenyererwo, na mathĩna manyu mũtikamareherere mwana, tondũ rĩu mwana ũyũ rĩ is innocent, ndamenyire ũrĩa gwathire. Even in the case of death nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ nĩ agĩkuĩrwo na no akwenda kũhika, tondũ akĩrĩ o mũnini kana hihi nĩ akwenda kũhikania. So kũdemarcate, kũmenya rĩu nĩ gwathire ũguo, yes no ũkorwo niĩ ti niĩ nyina ũrĩa ũgũciarĩte na baba guo taguo, no nĩ tũkũmenyerera mwana ũkĩ tũrĩ ithuĩ rĩ, tondũ ta rĩu ũkoraga mũndũ nĩ ahithire mwana, rĩu nĩ wahika, nĩ hĩndĩ ũramenyeka warĩ na kana, rĩu gũcoka gũthiĩ atĩa, githĩ ndũkuona nĩ thĩna mũingĩ. Koguo ũrĩa njugire ngĩambĩrĩria, mwana nĩ kĩheo Ngai akoragwo akũhete, na kũrĩ andũ aingĩ mũno methaga na makaga. Ũkorwo wĩ intentional ũkĩrera mwana ũyũ, kana nĩ mũrĩ na mũthuri kana nĩ mũtarĩ nake, kana ithe arĩ ho kana nyina ndarĩ ho, ũkorwo wĩ intentional, na mwana ũcio ona harĩ co-parenting ĩyo rĩ, nĩ agũkũra arĩ mũndũ ũramenya nĩ mwende na nĩ mwĩtĩkĩrĩku, na akagĩa na confidence agĩkũra. Thengiũ mũno Wangeci. Ona ngwĩciria nĩ haraumĩra challenge ĩngĩ ũgakora ta rĩu ndanona couple macokanĩtie igoti-inĩ, tondũ ũyũ nyina ndarenda mũthuri kana ithe wa mwana ndarenda mũthuri ũrĩa ũhikĩtie nyina mwana agĩre mwana, na nĩwe ũrĩa available kũringana na schedule ĩrĩa makĩhetwo. Rĩu agĩra mwana akerwo ũcoke we tuwe ithe wa mwana, hagakĩgĩa na ngucanio ya mũthemba ĩho. Captain Rogers, reke twarĩrie nao andũ arĩa maratake advantage. Ta rĩu njĩrĩgĩte kuona mũtumia atwarĩte mũthuri wake kũrĩa ofici ya ciana agĩetha ĩtagwo child support, agathiĩ agetia mbeca onake atarĩ athũkũma, na mũthuri ũcio nĩ arutaga wĩra wa nduthi, agathiĩ akauga ciana ciake irĩ thomagĩra arenda kũmacenjia cukuru amatware private, agĩtarwo agagĩtarĩrwo, mũthuri ũcio akamwĩra niĩ ndirĩ na ũhoti ũcio, nĩwona. Na rĩu mũtumia ũyũ agatũmĩra kaũndũ kau kũmũtunyũkithagia ciana, ikeragwo ndũgũthiĩ kũrĩ baba wanyu tondũ ona ndateithagia, ndamũteithagia. No nĩwona ũhoti wake ndũnacenjia, arĩria andũ ta acio, kana ona athuri arĩa nao maratĩkia advantage, na ũcoke warĩrie andũ arĩa maratiganĩria ũhoro wa parenting. Thengiũ mũno Njeri. Mwana wothe akoragwo aciarĩtwo nĩgetha akanina mathĩna ma mũciari na agakorwo akĩrathimwo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, na nĩkĩo tugaga gũtirĩ mwana ona ũmwe akoragwo wa mũtino, ona kwa ndũgũ ya mũciari na mwendo wake nĩoka ya mũtino. Wa kerĩ, ũciari noguo wĩra ũrĩa kana wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mũndũ agĩaga atarĩ arathiĩ gũthoma. Tũtigagwo kwĩna certificate kana diploma kana degree ya parenting, nĩgetha arĩa mena masters makĩgĩpeagwo mabatha. Ũciari no ũkoraga mũndũ
na kuri andu ingi muno mokiraga rucini magakora uciari ni wambiriria riu ni kuri andu matwikire makubuthagirwa ni saitani nigetha kinyanirie mubango wake wa kuiya kuthukangia na kuraga na saitani ni amenyaga korwa abota gukinyirwo mwana aineinie muthingi wake ungai-ini wake kithomo-ini giake mwana ucio ambire kugucanirio kugie na mbara nyingi rucio rwa kanitha mutheru wa Ngai rwa bururi witu rwa matura maitu na micii itu ni rwathuka riu ni kuri andu matikaga advantage kana makenda gukinyira kiria ona momene matari magia na njira ya exploitation kana kwenda kubutha ndingimwariria ndimwire rekei andu aitu tutwike agwitikira rekei tutwike andu real atukatwika andu magutwikaga advantage tono twigitwe nginya andu manenda kugia ciana na gitumi kiria gitagiriire arenda kugia mwana na mundu fulani nigetha mundu ucio amubunagie we mwene mundu wa Ngai muciari Ngai arauga rirathimaga wira wa moko maku ndarauga kara kurathimaga ni tondu wa kio kia andu aria mangi ruta wira nigetha ona wogie na kindu gia gwikira thiini wa uciari uria let us be real na tutige kubinyaniria after all mwana beanitwe ekirathimo na tutwega twinyitire kirumi ni undu wa kirathimo kiria Ngai atubete atwega kiria Ngai atubete nawe waka gitwikite gigia ucoronire ni wa muturire uyu ndingi matara rekei matige kubinyaniria matwike real nigetha tukathiaga na maundu maria mangi tuteithia kurera mwana. Thengi muno reke twambe tuthie hanini nigetha twacokereria turikiririe ndereti tu ya muthenya wa umuthi turaria uhoro wa co-parenting na non-parenting thutha kahinda gatari kuraihu. Reke tuthie na mbere na ndereti tu ni kurikiriria turarikiriria na wangecingwa mbiriria nawe njuri atiriri tugwika atia nigetha co-parenting e work. Reke nyambe ndute disclaimer Jerry ni wega muno korwo andu no mahote guikarania no ni njugaga atiriri angikorwo ni kwiriganiria mureringaniria o muthenya ni haro o rucini gukire ni irumire mwana ucio ndararerwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire koguo twambe tumenye hau mutigeciria tutauga ati ona kaba uragwo na uikare kihiko-ini aca tutiugaga uguo marriage ifataire gukwo eri smooth yani ni murarera mwana uyu tondu ni mureka atia ni muraiguana hangikinya handu ukiona ni ukuragwo na uragirwo mwana waku tugakiuga kiuraruga tutigukimuraga ati nigetha muikare kihiko-ini however as much as possible ona Bible no go yugaga as much as possible andu maikare maendanite na maiguanite na angikorwo ni kwarema na hari mwana kindu kia mbere ni gwiciria horo wa mwana uyu wiyuria atiriri niki ingika nigetha mwana uyu agatwika mundu bururi-ini uyu utakwenda no utakwenda kuherithia mundu uri ungi tondu rimwe ri ni ukoraga mundu ni ahirwo rights cia kuona mwana no uria uragira mwana ni aragirio ukagiragio kuona mwana koguo ri nduri na interest cia mwana ngoro-ini yaku waheo mwana mutweta tiga kuhuthira mwana nigetha uherithie mundu uri ungi undu wa mbere ni gukorwo na consideration ya mwana uyu kumenya mwana uyu ni kiheo waheirwo na ni ubatie kumumenya undu wa keri twitikirie ciana itwike ciana tutie kumayuriria ndeto itaramateithia tari hari mundu auga hau ati andu acio ciana ni irathie kwaria maundu cukuru irathie kwaria cukuru niki eti matuho maria turamahe tugerie kwitikiria mwana atwike mwana o to uria we warerirwo ri mwana uri innocent utari na maundu maingi marakwika atia marakuingirira ni akagimara hindi ya agimara ri ni akahota gutaukwo ni uria kwari uguo ni gwe thengio muno Wangeci njuke kureganira twina thiini wa studio ndi kandi mwirega kuona kaundu karari kuo thiini wa social media uhoro wa kana karahuritwo ni step mother gakomage thi nake step mother ni urakomorire-ini riu nigetha tutikagia na maundu ta mauri ni twaririe andu aria marako parent kiugo kimwe kiugo igire nigetha tuhinge ndereti itu. Thengio muno Jerry njitagwo Pastor Kariuki ujege na kanitha wa Gospel Transforming World na ni wega kindu kia mbere kiria ndingenda kuga hindi yothe mundu arabatara kuthondeka family tondu ni gukinyaga handu miaka igakinyoke ukauga ni ukugĩa na family aba wambe utaraniri wambe wiyurie atiriri family haria mami haria ori ariri na haria akinyite ri kwi kaundu monete koguo kiambia family ri ukagumonya kimenya atiriri ni handu wathi kuingira utakoima rucio no urutirwo ni Ngai
mwathani agocwo koguo ri ni wega muno kwamba gutaraniria uhoro wa family ukamenya ati ti kindu kia umuthi kana rucio ona ti mbembe urahanda ikure mieri 3 ehutie koguo ni kindu ugutwarana nakio nginya haria Ngai egukuiga koguo uhoro wa family nigetha tutige gukorwo twina maundu ta mumekionekana. Thengio muno hare thutha. Njitagwo Nancy na urengiuga uhoro wa co-parenting yagirire gwikwo for the interest of the kids toguo turerwo na maundu maingi maria maroneka he co-parenting ni mara affect families iria involved. Bakora ko ni muthuri na matiganite na mutumia na mutumia ungi mwana ucio amoya ringi ndara na majukumu arahota athuri ingi meciria co-parenting no go support mwana financially rukona mwana ringi aroyo moko-ini ma muthuri ti muthuri mumenyagirira koguo ndangimenya undu muru ukihanikira mwana ucio atwaragwo gwa cũwe agatwarwo gwa tata agatwarwo step mother ringi ona kona ciana icio ni irateseka muno tondu nako ni co-parenting yerekana na ihinda ria kuoya mwana ndarahota guikara na mwana ucio wega kumumenyerera na watumia magakorwo in co-parenting aingi ni gold digging no gwitia mbeca na ku blackmail the other gender koguo co-parenting no ikirwo ni andu aria emotionally very mature na andu mena interest cia mwana ucio at heart nigetha mahote kurera mwana well adjusted mwana ukamenya matuko mathu ni ageteagira ni na aciari eri ona korwo matiikaranagia ni mamumenyereire ni magiriria othe mangika mamutungate. Secondly undu ungi wa mwisho co-parenting ningi ni affect ihiko cia andu acio mareka co-parenting tondu rimwe ni kuri na insecurities mundu kuri amwe makoragwo tondu ni ndira support mwana ni ndira muhe financial support na mutumia ringi arithira muthuri niwe wina indo aka insist no nginya ko ena a secret relationship na mundu uria wari nyina wa ciana ciake riu horo cio gathukia ringi kihiko akori ari kihiko-ini na gathukia kioyo muthuri ucio koguo co-parenting andu no mamenyereire muno nigetha mahote kumenyerera ihiko ona rakora andu aingi aria mateithagirio ciana ni maithe ma ciana airitu ici ingi matirahota gucoka kugia na healthy families after that. Thengio muno tuhingire ndereti tu ya muthenya wa muthi captain. Mwandiki umwe kana muthuthuria wa maundu ma muturire etagwa Sigmund Freud ni aukire na kaundu ka mwikaranirie getagwo Oedipus complex. Undu ucio ni kuga thiini wa uciari mwana wothe wa muiritu ni akoragwo muno na kuguciririo kwi muciari wake wa mundurume nake mwana wothe wa kabi ni agucagiririo muno kwi muciari wa mutumia. No nyenda kuria aciari na eroreri aitu ona ratukinyagira andu metikire muno mwana ndakana thinike ni tondu wa kwaga any of those connections. Njirika kuthii bado thukuru-ini mwana umwe agiuka akinjira njire mami wao ni aramu confuse tondu ndoe ithe no uria araribire mbiru ya mai okire kureta receipt na kirara uria wokire kuriba nyumba okire kureta receipt na kirara mwana ucio ni atukanirwa akarigwa ari reference agakwiu ithe wake na kuria mathukuru-ini ciana ni thinikaga muno tondu kindu kimwe gitumaga ciana ci perform wega thiini wa mathomo tondu koretwo murutani na mutungatiri mureri na mutiri wa ciana ratutaga chaplains and mentors ugakoragwo mwana ni agire kindu gitagwa emotional stability koguo ona kirathi mwarimu akithomithia meciria make matimba umatukanite ni tondu uria tukanirwo ni undu wa ndugu ici eventually result ciake ikaga kuma wega rekei tugie na wigiririki na kurora mwana na aiko we single parent ndikwenda gugutua single parent kwenda gugutua potential parent na aiko no nginya uintroduce mwana ucio a mother figure or a father figure tiga kumutukania kumuintroduce andu aingi undu ekura no wega ukwena ungai na kumenya mwana ucio waku ni mutumia wa mundu urarera mwana ucio waku akabe ni muthuri wa mundu urarera ndukathukie rucio rwake ni undu wa mathina maku na muthuri waku ka mutumia waku uria mwene ndangierewa uria kwathire. Thengio muno ni undu wa woni waku na ngwiciria tukuhingira hau ni undu wa mathaa. Thengio muno Wangeci, thengio muno Captain Rogers na agenera tuma nao thiini wa studio ni undu wa gwitikira guikarania nanie nigetha twaranirie uhoro wa ndereti tu ya muthenya umuthi. Nie nguhingana kuga atiriri tweherie bitterness thiini wa ureri tondu mukiendana na mukinyitana na mundu ucio mwana ucio ndariho na tutigithokanie relationship itu na parenting. Ureri ni ureri, relationship ni relationship. Tio wagia boyfriend ukamurehe, tio wagia girlfriend ukamurehe, acha mwana ti woreka interview mutumia urio kuhikia kana muthuri urio kuhikia. Koguo tumenyerere ciana tondu ni cio rucio rwitu. Kinyege hingwe ngejetago Njeri wa Kamau tafarira nereke twaranirie.